Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtabanio gwa kahinda ga thikũ 4 gĩgĩkuruhania anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, wonjoria na iganda a gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na bũrũri wa Netherlands, itanya rĩrĩ kũrũmia ndũgũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩguo kwandandũra mĩgarũrĩre ya ũrĩmi na wonjoria wa mabũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, barothi wa bũrũri wa Netherlands nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na bũrũri ũcio gwa kahinda ka mĩaka 60. Kenyan agribusinesses and SMEs stand to benefit from Dutch knowledge in water management, irrigation, biological pest control, and access to high-quality inputs to enhance both productivity and quality. Over 50 companies and organizations signed up, and we've brought more than 90 participants with us. Their presence here today is living proof of the Dutch commitment to building an even stronger partnership with Kenya. Mwandĩki mũkaru wa ũigithia ahinyĩrĩirie muoroto wa kĩgomano kĩu nĩ gũkũria bũrũri amu ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri na wonjoria, gũkũ agĩtarĩria atĩ Kenya nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na Netherlands. The government of Kenya is committed to facilitating your investment by improving ease of doing business, streamlining regulations and fostering strong private sector partnership. I must also commend your choice of the field visits, the one which we are going to see the ICD in our Naivasha Special Economic Zone, and I'm told there is also a PPP water project to support the Naivasha Special Economic Zones. Miaro-inĩ yake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maĩ na wĩitĩrĩria wa mĩmera ugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkwarahũra wonjoria na ũrĩmi na njĩra ya ũthundũri na ũhũthĩri wa macini cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ, kuona icigo nyingĩ cia bũrũri ikoragwo ciĩ nyũmũ. Mũbango wa andũ aya mena very high level ya technology, koguo nĩ magũteithia na technology yao muno na gũkũ Asal County gũkũ kwĩna arid and semi arid areas nĩguo tũhote ku extract maĩ. Ũhoro wa air freight nĩ very expensive, nĩ tũmaga kinya rĩmwe kũre mũrĩmi ndahota kũgĩa mbeca njega, kũntwara possibility ũrĩa tũgĩtũmĩra sea freight na bado tuothe kwarakisha indo icio cikinye kũrĩa in good time. Kĩgomano gĩkĩ oho nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthũrima tabarĩra cia maĩ iria ciambĩrĩirio rungu rwa thirikari ya Netherlands na oho kũruta mawoni matiganĩtie megiĩ ũrĩmi wa mahũa, mboga na matunda. We have also seen herbs and spices really growing, and we think that we can have a much more bigger range of fruits, including mangoes, that we can be able to export. So we believe that diversification is important for us to grow, especially the EU market. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte mathaa manini mbere ya icera rĩa mũthamaki wa Netherlands Willem Alexander na mũtumia wake Queen Maxima. Rĩrĩ arĩmi makoretwo magĩkaĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũgwa gwa thogora wa maciaro mao. Rĩu kĩgomano gĩkĩ gĩa bũrũri wa Netherlands hamwe na Kenya nĩ gĩtanyĩtwo kwarahũra sekta ya ũrĩmi, oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma gĩcigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.